President wa kana Uhuru Kenyatta oretie mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika matige gũkaya kumana na kwehererio ũteithio wa kĩmbeca nĩ bũrũri wa US, akiuga kwa ihinda iraya mabũrũri ma Afrika makoretwo marĩ njara Rũhĩ. People the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ, Uhuru augĩte kweherio kwa mbeca ici cia ũteithio gũbatiĩ gũcokia atongoria a mabũrũri maya meciria-inĩ ma ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra nĩguo kwĩruta mathagu-inĩ na tha-inĩ cia mabũrũri ma Rũraya. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Igũrũ waguo Uhuru augĩte kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩabatiĩ gũthomithia mabũrũri maya gĩthomo kĩnene kuona ũteithio ũrĩa mamũkagĩra warĩ matigari ma mabũrũri matongu ma Rũraya. Any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, basi mutapatiwa ile mebaki mujisaidie ile kidogo kidogo tu mtupiwe tu mkule huko. Hata mutapatiwa bure kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza nyinyi, sasa shauri yenu. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ makĩria kumana na gũcenjio kwa mũtaratara wa NHIF nginyagia SHIF na ĩrĩa namba nene ya Kenya manyitĩrĩire ndĩraruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.